Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndume ĩkĩingĩra nĩguo tũracera itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Matuto rĩrĩa rĩrĩ wandi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na gũkora andũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka no ĩndĩ maratwĩra matiendaga gũtukĩrĩrwo mũno nĩ ũndũ wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuongerereka. Kĩhumo gĩa ciĩko ici nĩ ndume ĩrĩa ĩtũmĩte nginya nduka gũtuagwo, andũ kuohio makĩinũka na kũiyagwo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe a arĩa marĩ na biacara gũcihinga kaimana. Angĩkorwo nĩ shopping center ĩno nduka ici ciothe ciĩ haha cianaiywo cianaiywo mũno cianaiywo mũno mathĩna twanaiywo mũno ikabunjwo na ciabunja na mbere-inĩ ĩyo cirabunjagwo nĩ ũndũ wa security andũ makahũrwo ngeta makĩinũka magekwo maũndũ marĩa mangĩ moru tũkĩinũka ta ithuĩ no tũrabirigicwo. Gũkũ tũtirarĩ na security ya thitima tondũ niĩ ndanakorwo na nduka haha na ndahingire nĩ ũndũ wa security nĩ ũndũ wa kũiywo na ũkĩinũka ũkahũrwo ngeta. Rĩu thitima ciũkĩte nĩ tũgũkena tondũ nĩ tũgũcokia mawĩra. Ndaumĩte haha no ndakundĩte kanyamũ no ndorete na gwitũ rĩ ndakinya ka junction ke harĩa rĩ nĩ ndaiguire cup nginya ngambuti itiarĩ kĩndũ no kanyamũ rĩ nĩ monete ngĩikia kĩ ngambuti ona ngambuti pa. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wa taũni ĩno kũgathĩkwo itawa rĩa Mulika Mwizi rĩrĩa rĩrugũrĩtio na njĩra ya mwanya ya kũrathũkia njarĩka iria cikagio ũtheri rĩera-inĩ, kĩrĩndĩ kĩnene gĩkĩyumĩria gũkũngũĩra ũndũ ũyũ. Injinia James Wahome na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Mathioya na kĩama kĩa Tujibebe kĩrĩa kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, nĩwe ũkoretwo agĩkĩra matawa maya matũra-inĩ matiganĩte, rĩu akĩũria andũ arĩa mahingire biacara ciao nĩ ũndũ wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gũcokereria. Mũndũ wĩna kohoti kana mũndũ wĩna ũhoti ũngĩhota kũhingũra nduka, ũtheri nĩ mũingĩru itũra-inĩ rĩa Matuto, no moke twambĩrĩrie biacara na tũtwarithie tũkũrie itũra rĩrĩ ritũ rĩa Matuto. Mũingĩ wa gũkũ ugĩte nĩ ũhetwo mweke mwega wa kuonjorithagia nginya mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ makĩranĩra kũhingũra na kwandandũra biacara ciao. Twarute mabiacara tondũ rĩu nĩ security nĩ twagĩa na nĩ twagĩa ũtheri wa gũtũmũrĩkĩra tũkĩinũka ũndũ ta ũyũ ũraona nginya mũrĩmo na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Matuto, Mathioya, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.